umuthi twenda kwaria atiriri distinction. Okay, wegeta wati uri ongekurana. Thank you so much. Uri ongekurana mugambo wa Ngai na mugambo wa ngoma. Na andu ingi ona ni ndanekora mutego-ini wa gukona thauti ya mundu kana thauti ya ngoma. Na ngoma nginya umuthi ni aragia. Ngoma ni aragia na maundu matano. Ni aragia na kindu gitagwo audible voice. Audible voice na kindi urira tondu mugambo raiguika. Mugambo raiguika. Ni aragia na through dream and the vision. Iroto na cioneki. Na ni aragia na kindu gitagwo riri emotion gunyiriri uria wiguaga. No ni wo muthe turenda kwamba kuingira nigetha umenye ti andu othe wagirire kwihoka. Farondi ti andu othe marathaga Ngai amatumite. Ti andu othe na mundu ndakana othe na ngwenda kwaria horo wa maundu matatu. Ndaririe ni kuri kindu gitagwo evil spirit, ni kuri holy spirit, na ni kuri kindu gitagwo family spirit. Na andu ingi kiria mekaga ri thiini wa thi ya kiroho ri gwi 3 levels. Mundu ahonoka ukaga thi ya mbere, thi ya keri ikagwo ni Queen of Asia, the Queen of Heaven. Ndiye kana rwa ikira ukaigwa korino itu naguo tumendete akiuga atiriri line Q kata raini kata ya iyo ni kuri raini cia kiroho no ciothe inyitagirwo the second heaven. Na the second heaven ikaragwo ni the Queen of Heaven. Na Queen of Heaven endete tumigate marashi njohi na kiki ngendete ni ciaritio na nikiona andu magita njohi thi na makauga ati ni mariria Ngai cia tene. Tondu the Queen of Heaven no wikagwo guthiini ibuku ria Jeremiah. Jeremiah 7:18 na Jeremiah 42 na 45 ni gutaragiria horo wa mutumia ucio endete njohi na tumigate kugo hindi ya guikaria shafaci ti hindi ya bia ti ati hindi andu mabi guikaria shafaci hindi no shafaci ciambiririe guikarirwo tene muno ni mutumia uyu akwanja biblia ramwita mu maraya ure mwega tondu wira wake ni kugavarize. Ungithoma thiini ibuku ria Ephesians chapter 6 verse 10 biblia iuga mbare ria turwaga tia mwiri na thakame no turwaga na maroho na mbutu cia rera-ini na mahinya ma kuria iguru. Kugo kuri andu maremirwo ni guturikania iguru ria keri makinyitirwo iguru ria keri na nginya muthe ni marathaga na magakurathira na maundu ukona ni mega. Ngoma ni cionaga and the devil is a spirit. Andu mamenye nduri watungana na ngoma kuma riria waciarirwo. Ngoma aingatwo matu-ini agwire guku thi na kuota third ya matu-ini agwa na kuota third ya matu-ini ri gutiri kindu atunyirwo nao araika acio magituika demons. That's why you cannot face the demons physically. Wonaga manifestation of the demons. Na demons ni cionaga. Na demons ni ciaragia. Ona idorona igekwa deliverance. Na nikio njiraga ti andu othe mena grace ya gukemera ngoma. Oko ni uindo gukemera ngoma. Please. Tiga kuhenia andu. Ati nilionyeshwa niliota. Iroto ingine we mi message ya ndoto ndeigwa kwamba kumehinga. Tondu andu mehereire Ngai. Makeyurira thauti ya Ngai. Na ke ngoma akamaiya maiyo. Ngai araririra kanitha wake tondu kanitha wa Ngai no ingirite thiini wa nduma na kanitha wa Ngai no ingirite ruo-ini. Ni andu igana matete kiria irathimo, ni andu igana matete riri wao, ni andu igana matete thauti ya Ngai, ni andu igana matete indo ciao, ni andu igana mahoithitio ngoma na mihianano ne tondu ni marotire kiroto makiinterpretirwo. Job we ni amenyire this is a devil. No muthi ndienda gukurekereria roho wa gukurana thiini wa muturire waku kaba Ngai akuhe hinya wa gutaura kiroto gukira gutaurirwo. Angikuwa na thi handu ugakirio kando mundu wa Ngai na tiria cia kathoreki ndirauga icio cia kathoreki no ndauga angikuwa na thi huduma kana gutungatirwo ugiakirio kando no kiumbirwo na gitamba ya rendi mundu wa Ngai wari kwa waina ulikuwa kwa waina ndani. Bwana asiwe sana. Na uno koraga ihoto na uma na cioneki cia andu ikuagirwo hau. Na ni undakwira ati ni andu igana macioneki ciao ithiite. Ni andu igana maceritheirio ihiko ciao. Ni andu igana manineirio ihiko ciao. Ni andu igana matereirwo destiny ciao. Ni andu igana matereirwo rucio rwao. Ni kwaga gukurana thauti ya Ngai. Umuthi ndakuhoera the spirit of discerning spirit that ukurane maroho kuma umuthi. Maundu yamebadilika kabisa. Maundu maria tuonaga Nigeria movie they are in the Kenya because Kenya we know how to imitate. Biblia inasema chunguza kila unabii. Angekuwa Biblia inasema chunguza kila unabii. So my brother my sister unafaa kuchunguza kila unabii unaambiwa.
Ndwega kwira ngoma ni ndarega ngoma do weka experiment na muturire wako warota kiroto ukira Ngai akoragwo akwete ability ya gwitikani na kiroto kiu na kurega wina power yo onotahurire thimu ngoma akoragwo na ciana inya cia mahatha faruthi ya mbere ametaga frustration lazima ngoma ako frustrate na njira ciothe hindi ciothe angiona ni raingira destiny yaku hindi ciothe angiona ni rahika kana niki aga guku frustrate physical aga guku frustrate spiritual akunyitira spiritual okare mone guthi na mbere arikia frustration yoka kindu wetagwo discouragement watu ika frustrated ukona miaka ni thire ukona mahinda ni mathire ukona gutiri undu wetaithagia aria angi ni makite Kenya aria angi ni mekire o aria angi ni mathira aria angi ni makinyire guku mwari wa ithe witu don't allow the spirit of frustration to come upon your life omuthi no wage rucio kwagirire kugu ndukareke thina wa muthi utume orume rucio ndukareke ruo muthi rutume wiyurage ni undu wa rucio ndukatume gutigwo gwaku muthi kuruga kuraga gwa kuhika gwaku rucio Ngai ndakureka uthirire beswari Ngai ndangireka kiri urabatara ni thauti ya Ngai eria thauti ya ngoma eria mugambo wa ngoma etie guthikiriria ngoma agiku frustrate tofautisha thauti ya Ngai ya ngoma na Ngai geria mwari wa ithe witu mwari wa ithe witu tofautisha thauti ya Ngai na ya ngoma. Never allow the devil to frustrate you onogirota na yukabas and sukabas okira wire ngoma mwiri uni hekaru ya roho mutheru no yo mwiri ndukuwona ringi no mwiri waririe tondu kwina hinya na wathani akegwire pasagero yendetaga Ngai baba ukamwita guka Ben hini ndetaga Ngai baba kana ti DJX baba ngamwita anko he is still over that the authority kila abatara no kuigwa thauti ya Ngai is to obey the voice of God. Biblia twira Ngai ni aragia rita rimwe na ringi no mundu ndamenye ni maita maigana Ngai akwaririe utigane na mundu ucio ni maita maigana Ngai akwaririe wike undu fulani ni maita maigana Ngai akwirite wike ona nona tarwe akiri funda ya aragia kuria nigetha mundu waku akufuta wira it is a miracle, it is a wonders mukwandiki agakufuta wira ogu oikara ogu tondu Ngai ni aragia na kiria andu matendaga it is the voice of God and what we are required and we needed today it is the voice of God. Biblia yuga aragia rita rimwe na ria keri na ringi ria gatatu na rikio ndakora every dream must have the three confirmation. Kiroto kia Ngai giko na three confirmation. The dream of God must have three confirmation. Not you muthi mundu arote akwira ndukaria mukimo to ndona Daniel ateri ora karia mukimo nake. I know the voice of God. And many people are suffering. And many people mind mena maithori mena kieha ni tondu wa kurira thauti ya Ngai. Ngai wa muoyo abamurathima na rohingura matu manyu muigwe thauti ya Ngai.